Rĩu mwana ndarĩ aramenya ngwĩtia mbeca ndĩ mwena ũrĩkũ. No kũratuĩka gĩthomo kĩa university mwĩroreri kĩna goro ta kĩ gĩatigĩrwo itonga. Andũ megwĩtwo Higher Education Loans Board mena ciringi birioni 30 cia gũkombithia arutwo. No mũrutwo ararigwo ngwĩtia ndĩ mwena ũrĩkũ. Hena ciringi ingĩ birioni 16 cia kĩndũ gĩtagwo scholarship iria nacio ikũneanwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa university. Gũkinyĩria rĩu harĩ arutwo 141,107 arĩa mahĩtũkĩte kũingĩra university, no arutwo 4,000 tu mahotete gũikia marũa ma kũhoya ũteithio. Acio angĩ othe gũtirĩ wĩikĩtie ihoya. Hau kĩanda wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ fertilizer, na tũrerwo atĩ andũ Azimio marauga atĩ kũrĩa Nyanza gũtiraheanwo fertilizer ta kũrĩa kũngĩ, magakiuga thirikari ĩna mũthutũkanio nĩ ĩramaima fertilizer na mbura ĩrorete kũringa mwena ũcio nĩgetha makĩhande. Ũguo magakĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makoiga kwĩna mũthutũkanio hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ fertilizer ĩno ĩraneanwo nĩ thirikari tondũ ndĩrĩ ĩrakinya matũũra-inĩ ma Nyanza. Ngathĩti wa The Standard naguo ũratwĩra ũhoro wa mũnene wa borithi Japheth Koome, the making of a rogue police boss. Ũguo ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũnene mũũru wa borithi ũtaraiguĩka, ũtaraheka ũhoro koigi ũterwo kũrĩa, nĩ erĩga kuga atĩ andũ arĩa tuonire moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano atĩ nĩ akuũ magĩragwo mocarĩ magoka kuonanio atĩ nĩ borithi cimoragĩte. Ũhoro ũrĩa ũtũmĩte aingĩrĩrwo mũno nĩ atongoria a Azimio, ikundi cia andũ arĩa matetagĩra ihoto cia mũingĩ, andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marutaga wĩra mocarĩ, makĩmwĩra tuonie nĩ mocarĩ ĩrĩkũ ĩyo yaneanire mĩĩrĩ yakuo ĩgĩthiĩ kũhũrwo mbica na ĩgĩthiĩ kuonanio atĩ yoragirwo nĩ borithi ĩtoragĩtwo nĩ borithi. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndona atĩ nĩ gũkorwo gũkĩonanio mathandũkũ ma andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ borithi. Icio ingĩ nĩ cia cũcũ ũrĩa wa kũrĩa Thĩka, ũrĩa wa mĩaka 84 wakorirwo akuĩrĩire gwake nja. Rĩu mũthenya wa ira borithi a DCI nĩ marahotire kũhũnga mahũri andũ arĩa matarainie na cũcũ ũyũ nĩgetha ikinya rĩu rĩngĩ rĩkĩoywo. Mwĩroreri, macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmamura ithaa rĩa kinya thutha wa gũthoma mohoro, na tũkũmuramura ndeto icio na Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Nĩ ndona nĩ akinya kuma kũrĩa kwao Gaturi, kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Good morning. Mohoro ma rũcinĩ. Maabithaa a borithi a Kayole nĩ manjĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa abithaa wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari David Mayaka, ũrĩa warathirwo nĩ andũ matoĩkaine na agĩkua hau hau ũtukũ wa gũkĩa gatatũ. Mbica cia CCTV cionanĩtie David Makaya acenjagia kũgũrũ kwa ngari marĩ na mũtumia wake barabara-inĩ ya Coka gũthiĩ mĩhang'o gũkũ Nairobi, rĩrĩa makorirwo nĩ andũ atatũ makuĩtwo nĩ nduthi makĩmũhũra rithathi na gwĩthara. Macĩ wa Ndia wa Mũrĩithi ena riboti ĩno makĩria. Itũũra-inĩ rĩa mĩhang'o Kayole, mbica cia CCTV cia ũtukũ wa gũkĩa Jumatano itũthereirie mbica ya marĩa mabanĩkire mbere ya obithaa wa ũthuthuria ceceni-inĩ ya Makadara David Mayaka oragĩtwo nĩ ekinaĩ. Kũrĩ thaa 3:22 nĩrĩo ngari ya Mayaka yagĩire thĩna wa kũgũrũ na ĩkĩrũgama, akoneka akiuma kũthiĩ kũmĩrora, na thutha wa ndagĩka nini bikibiki ĩkuĩte andũ atatũ ĩkamũhĩtũka. Ndagĩka ĩmwe bikibiki o ĩrĩa ĩgacoka o rĩngĩ, na rita rĩrĩ arĩa me bikibiki-inĩ ĩno makoneka makiuma na kũbũra Mayaka rithathi. Mũtumia wa Mayaka araiguĩka agĩtio ũteithio akiugaga mbu. No Ĩndĩ ũndũ wa kũmakania nĩ kuona atĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maroneka kũrũgamia ngari nĩ ngari ya borithi ĩrĩa ĩrabĩtũka ĩtegũteithĩrĩria ona kĩ. Thaa 3:43 mbica cia CCTV ironania borithi akuĩtwo nĩ nduthi ũrĩa arateithia mũtumia wa Mayaka na akamwethera ngari ya kũmũtwara thibitarĩ arathĩtwo kũgũrũ na aba akoneka akiura mũno. Aikari ma itũra rĩrĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na ũbagoku wa ũgitĩri kuona ciĩko cia ũici iratabanio rĩarĩte na ona arĩa maratabania ciĩko ici matirĩ na ũrathoni. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩramakirie mũno tondũ off late gũkũ gũtikoretwo kwĩna ũici. Tũmũici tũrĩa tũkoragwo gũkũ nĩ tũ petty offenders, tũmĩici twa gũsnatch thimũ, tũmĩici twa ngũkũ, tũmĩici twa tũcuma tũcuma ũguo. Tũmĩici tũu twĩkuo tũingĩ mũno gũkũ. No mũici wa mũcinga njĩrĩgĩte erĩgĩte gũkũ hĩndĩ nyũmba ĩrĩa ĩrĩgĩte kũiywo ĩrĩa ngoroba ĩrĩa ũrona harĩa andũ acio makĩrũgamio othe hau na makĩborwo mathimũ indo cia saruni. No by the end of the day the OCS was so swift gũgĩkinya hwaĩ-inĩ. In fact OCS Bisenge andũ acio nĩarĩkanĩtie nao to ngwĩciria maire haha magĩthiĩ Kayole magĩcoka magĩthiũrũrũka harĩa harĩ ngamu na ngwĩciria andũ acio nĩo macokire makĩrĩkĩrio tondũ nĩo maiyĩte harĩa. Kumana na gĩko gĩkĩ komanda wa borithi augĩte nĩ mararũmanĩra na ũthuthuria ũyũ nĩguo kũmenya arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ na moerwo ikinya rĩa watho. Ũtukũ wa gũkĩa Jumaine nĩkuo obitha wa ũthuthuria David Mayaka acemanĩirie na gĩkuũ gĩake barabara-inĩ ĩno. Aikari makiuga gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere nĩamu nĩ gũkoretwo na ũbagoku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Choka Mĩhang'o gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene ũcio kuma kũu Mĩhang'o. Arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marateithĩka kumana na ũrĩmi wa kahũa, makorobia, makadamia na mahiũ, arĩmi a wodi ya Kĩrĩmũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩ manyitanĩte na gũthondeka thothaitĩ ĩrĩa maratanya nĩ ĩrĩ mahotithagia gwetha thoko ya maciaro ma mĩgũnda yao. Ũũ nĩ thutha wa kwĩ thirikari kwĩra arĩmi kũnyitana na gũthondeka ikundi nĩgetha magunĩkage na motungata ma thirikari marĩa marabatara andũ makorwo marĩ ikundi. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Gĩkundi kĩa arĩmi kuma matũra mothe ma wodi ya Kĩrĩmũkũyũ mekinyĩtie haha na muoroto wa kũgacĩria ũrĩmi wao. Ũũ kũgerera gũthundũra thothaitĩ ĩrĩa marĩtũmĩraga ta ndaraca ya gũkinyĩria thoko indo cia ũrĩmi cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ngombo ciĩna waragania. Nĩ arĩmi moke hamwe, arĩmi a tũhote gũkorwo na macini cia tũcui, incubators, manyitane makorwo na cooperative, cooperative ĩyo ĩmasupport kũgũra tũcui tũrĩa twakũra rĩ makaheo mbeca nĩ cooperative makendia. MCA wa Kĩrĩmũkũyũ Mũrĩithi Ndagita augĩte atĩ moete ikinya rĩu thutha wa kuona atĩ indo cia mũrĩmi iragũrwo na thogora wa thĩ nĩ broker iria iracera matũra-inĩ. Geka kĩndũ gĩtagwo vertical aggregation nĩgetha tũgĩe na multipurpose cooperative itũ ya Kĩrĩmũkũyũ nĩguo tũhote kũ-link mũrĩmi witũ wa avocado kũrĩ marketers mũndũ ũngĩgũra avocado ciao hamwe, tũhote kũ-link mũrĩmi witũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo iria kũrĩ mũndũ ũkũgũra. Arĩmi aya makiuga arĩmi nĩ mageragĩrĩra moritũ nĩ ũndũ wa kwaga ũiguano na makoiga atĩ mena ũma wa gũtherema kuona kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Rĩu nĩ mũtĩ wakwa ikorobia nĩ njũkaga ngagũrwo nĩ mũndũ ũmwe na ũrĩa ngũrĩra tiguo gũthiĩ agũrĩra neighbor wakwa, rĩngĩ nĩ ngũigua we nĩ amũgũrĩra wega gũkĩra ũrĩa ngũrĩra, no tũngĩkorwo tũnyitanĩte tũrĩ handũ hamwe rĩ nĩ tũkũhota gwetherwo thoko na indo ta icio citũ ithiĩ hamwe. Na thengia ya ũguo arĩmi aya nĩ maratanya atĩ nĩ mekũgunĩka na ngombo cia thirikari kũrĩ ikundi na kũgacĩria ũrĩmi wao makĩria. O gũkũ CBO ĩno nakorwo nokuo milk cooler ĩngĩrehwo tũhote rĩu tũnyitane na andũ aya angĩ, which means a group ũguo tũthondeke CBO tũthondeke rĩu society nĩgetha Akorwo nĩ products citũ twoka twarehe nĩ tũkahota kuona mbeca inyitaine. Ũguo twanyitana nĩ tũkũhota gũteithia mũrĩmi kũhetũkĩra aggregation center ĩno ĩtagwo Thamarũ, nĩguo tũhote kũmatrain hamwe, tũhote kuona andũ arĩa mangĩtũhe indo cia kũrĩma cia raithi na twĩ hamwe, tũhote kuona arĩa mangĩgũra indo citũ twĩ hamwe, nĩguo nginya ũici ũrĩa wĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ ũtuĩke wa gũthira. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Thibitarĩ 44 cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ihingĩtwo kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa mũgũrũrio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kanjũ ya mandagĩtarĩ KMPDC. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno ndagĩtarĩ David Kariuki nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ andũ atandatũ nĩ manyitĩtwo makĩrĩkana kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia gũkorwo magĩtungata ta mandagĩtarĩ. Thibitarĩ ici ihingĩtwo thutha wacio kũnyitĩkana na ndawa ihĩtũkĩtie mahinda ma kũhũthĩka, na oho gũkorwo thibitarĩ ici itierũhĩtie marũa ma wĩra mwaka-inĩ ũyũ, thengia wacio gũkorwo ciandĩkithĩtio nĩ rũhonge rwa KMPDC. Mũgũrũrio ũyũ no ũrathiĩ na mbere gũkũ andũ atandatũ arĩa manyitĩtwo makĩrĩgĩrĩrwo gũkinyio igoti-inĩ. Thondeka andũ kana nĩ mararigita andũ, no andũ acio twamarora wega tũrakora ti athomeru wĩra wa ũndagĩtarĩ, ũgakora to nĩ akoretwo akĩoya license mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, mwaka ũyũ nderũhĩtie license yake, koguo tũkahinga. Nĩkĩo tũnyitanĩte hamwe twĩna KMPDC kuhakikisha atĩ andũ aitũ nĩ magĩa na service ĩrĩa yagĩrĩire. Na riboti ya kuma kũrĩa Naikuru nĩyo ĩkwamba gũtũhe ihũmũka rĩa mbere rũcinĩ rũrũ. Ona twacokereria nĩ tũkũigua kũrĩa thirikari ĩkinyanĩtie na maũndũ ma Shakahola. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩ mwega mwĩroreri, ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ. Njambi wa njaũ ngoro yake ũkũmĩkora harĩa Thika Road ĩgĩtwo harĩa gatagatĩ. Ai, tũngĩkĩnjambithia ũguo. Oro wa njarĩria no ngene. Rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete, kaĩ warĩ heartbroken? Ino theke ngoro yakwa ĩcanjamũke. Tũthiaga kũraya na mũciĩ. Ĩni tũkĩrĩa hũngi ũhoro. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro Digital Platform, YouTube na Facebook. Mĩaka ĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno harĩ mũciari agĩte mwana wake. Arĩ na thimũ igĩrĩ, thimũ ya mbere ĩgĩtuĩka yorĩra Kayole, njuge nĩ kũra tondũ nĩyo yatigire kuonekera. Niĩ woni wakwa njũĩ muoyo tondũ nĩ hoyaga Ngai mũno na ngateithĩrĩrio nĩ arata. Ngai angĩgũteithia ũke, ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩra tũngĩrĩra. Tũthiĩ na mbere na mohoro maya, na nĩ atĩ mũcirithania wa igoti rĩa Shanzu Yusuf Shikanda nĩ etĩkĩrĩte ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kwenda mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie na andũ angĩ 17 arĩa maikirio ngono nake mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo. Mũcirithania Shikanda oigĩte ndangĩrekereria Mackenzie tondũ ndarĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũikara tiga Shakahola kũrĩa thirikari ĩmwĩkĩrĩire mũkana. Gathoni wa Njihia ena riboti ĩno makĩria. Rungu rwa ũrangĩri mũnene mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie hamwe na angĩ arĩa mathitangĩtwo nake makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Shanzu mbere ya mũcirithania Yusuf Shikanda. Mwena wa thitango ũrorĩtie igoti rĩtĩkĩrie Mackenzie na ekũĩrwo angĩ 17 mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo nĩguo maabitha a borithi marĩkĩrĩrie ũthuthuria ihoya rĩrĩa Shikanda etĩkĩrĩtie na rĩu megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo njera-inĩ ya Shimolatewa. And given the fact that the respondent's last known address is Shakahola, which has since been declared a disturbed area and thus out of bounds, coupled with the fact that the respondents are many and from different counties, I do not think that releasing them on bond on whatever conditions would be appropriate. There is a likelihood that if the respondents are released before the pending crucial exercises are complete, the investigations are likely to be hampered either because of non-availability of the respondents or unreasonable delay or both. No Mackenzie ũrĩa ũkoretwo rũmande kuma mweri wa kana ndaiganĩire na itua rĩa mũcirithania. The National Secretary of Probation and Aftercare Services is hereby directed to conduct and cause to be submitted to court within 30 days from today social inquiry reports on each of the respondents, with the exception of the seventh respondent in 1/1 of 2023 who is deceased. Andũ 427 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua na angĩ 600 makandĩkithio kũra, maya mothe magĩkuruhanio na mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie. Mahunjio mogomu ma Mackenzie nĩmo marerĩkana gũcangĩra ikuũ ici, ũndũ ũrĩa thirikari ĩhĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ aumbũrania na anyitĩkana na mahĩtia atuĩke mũhiano kũrĩ andũ angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na reke rĩu tũtirihe mohoro maya na ndeto cia kaunti ya Nyandarua, na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhinyĩrĩria aikari a kaunti ĩno bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega. Mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩterebwo na gũkinyanĩrio nĩ gĩkundi gĩa Cascade gĩkĩnyitanĩra na thirikari nĩgetha gũthomithia mũingĩ bata wa gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nyandarua ĩrĩa igweta nĩ gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ihũnagia bũrũri ona gũtuĩka kũrerĩkana aikari matikoretwo magĩkĩrĩra mĩrĩre ĩratwarana na ngumo ya ũrĩmi wao. Nĩ ũndũ ũcio tũkoretwo tũkĩona wĩ wa muhimu na rĩu kũringana na programu ĩno ngwĩciria ithuĩ tũgũcenjia nginya ũrĩa twĩna ũhoti wakorwo wĩna mbeca mũhuko no ũrathiĩ thibitarĩ ũkerwo thĩna waku nĩ ng'aragu, ũthiĩ wondi nĩ ũndũ wa ng'aragu. Mwĩtĩkĩre kũrĩa wega, mwĩtĩkĩre kũrĩa mboga, mwĩtĩkĩre kũnyua iria, mwĩtĩkĩre kũrĩa thũkũma na maspinachi na materere na mathabai, mũtige gũtwara thoko, especially twana tũrĩa tũnini. A county that is believed to be having a lot of food and is food secure, and even being a food secure county, we would imagine that that would translate into more a better nutrition outcomes in terms of malnutrition levels should be a bit low. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ĩnyitanĩire na gĩkundi gĩa Cascade nĩ marugũrĩtie tabarĩra ya kũhinyĩrĩria aikari bata wa gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega. Kũringana na utafiti ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kuonania atĩ Nyandarua ũhoro wa gũtuĩka stunted, yani gũkorwo wĩna mawathe twĩ 19%, na nĩkuo mboga ciumaga na iria. Ũguo programu ĩno yũkĩte kũbundithia andũ aitũ and especially atumia. Thĩinĩ wa mũrandi ũyũ Care na Gain nĩ tũrekĩra ciringi about 8.5 million Kenya shillings thĩinĩ wa mĩaka 5 ya mũrandi ũyũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrutĩra wĩra. Koguo nĩ tũretĩkia tũngĩnyitanĩra na county government, the county government onayo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra mbeca kũndũ kũngĩ kũrĩa gũkorwo gũteithania na mũrandi ũyũ. Gavana Kĩarie Badilisha na mũrũgamĩrĩri wa Cascade Lea Kaguara maratetia arĩmi nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kĩyo ũrĩmi-inĩ no magacoka kwendia magetha mothe na ũguo magatigwo matarĩ na gĩa kũrĩa. Mũbango ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio na kũnyitwo mbaru nĩ aikari makiuga mathomo marĩa maraheo nĩ mekũmateithia gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega. Ũrimũ ũrĩa tũrarĩ naguo wa mĩrugĩre Kũruganagia mairio oro ũguo. Rĩu nĩ tũgũcenjia tondũ nĩ tũgũthomithio na tũkue gĩthomo kĩu. Indo iria tũrarĩmaga nyingĩ nĩ kwendia tũrendagia, na rĩu nĩ tondũ wa program ĩno nĩ tũgũcoka kũrĩa wega ona gũikara wega nĩ tondũ wa program ĩno twareherwo. Tabarĩra ĩno no ĩgũkinyĩrio kaunti-inĩ cia Naikuru, Nairobi na Nyandarua, ikundi cia atumia ikĩigwo mũhari-inĩ wa mbere kũgunĩka na mathomo ma mĩrĩre mĩega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo nĩyo yatiriha mohoro maitũ ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũhoro wa mĩrĩre mĩega kũrĩa Nyandarua. He mũtumia ndaigua oiga nĩ monio kũruga rĩu matirĩruganagia mairio oro ũguo, matirĩruganagia mairio oro ũguo Nyandarua, maruganagia oro ũguo. Mũtumia ũcio nĩ angenia rũcinĩ. Andũ a Nyandarua geithĩkai, ndirĩ na ũru. Ciro wa mĩharatĩ rĩu mũtige kũruganagia mairio. Ndaigua tũkĩrwo tũrĩe wega, tũrĩe nyeni, tũrĩe waru, ithuĩ tũrĩe waru, tũrĩe minji, na mũtikendagie ciothe mũgatigwo mũtarĩ na gĩa kũrĩa. Ona mwagetha mũkaiga imwe makũmbĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩa rũciũ. No niĩ nyeni nĩ cinũnga, njigua ndarũngũrĩrwo, tũcirĩte matukũ maingĩ mũno. Reke njikie maitho kwa SMS tũcoke tũmuramure magathĩti. Ũmũthĩ nĩguo tũrahurũkia baba witũ. Ũhoro ũgũkorwo kũrĩa Kĩamabara Primary, Konyu Ward, Mathira. Nĩ MCA Kameri wa St Mary's. Pole sana mheshimiwa MCA Kameri mũkĩhurũkia dadi. May he rest in eternal peace. Nyokabi wa Easter, good morning. Ngehoka Nyamakĩma gwĩ thayũ na ndwĩrĩga gũcera mũciĩ ũyũ Nyokabi wa Nyamakĩma na ũgeithia ahũri biacara othe ngurumo ĩyo. Mũndũ ũcio ũngĩ ndona nĩ mũndũ ũranjĩra nĩ angeithia, etagwo Wandũra, nĩ wa kuma Kangema Mũrang'a. Wandũra, thengio, ngeithi ciaku nĩ ndaciamũkĩra na nĩ ndageithĩka mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Wandũra. Mwarimũ Ngonjo ka Waithera kuma Makwa Gatũndũ North Kiambu etereire kũigua ngathĩti ici cia ũmũthĩ rĩ kaciroiga atĩa. Ici ndĩracithoma kuma Kawaru. Nĩ nderwo good morning Kamau, say hi to Kijana Mwangi from Murang'a County. Huyu ni Corporal Ben Jeraine, nĩ ũratũma ngeithi icio kũhĩtũkĩra njĩra ĩno ya Kawaru. Ndore kwa WhatsApp tũrerwo atĩa. Haiya, atĩ ũmũthĩ ndinoiga God is good. Nĩ tũkuga na Mwangi nĩ tondũ wa gũcokerio. Christine Mwene Nyahururu, Tina Mwene Nyahururu arauga good morning na mũgĩe na weekend njega na ya kĩrathimo, onawe taguo my sister, weekend njega. Good morning Garana, Inooro rũcinĩ nĩ rĩthondekaga mũthenya wakwa. Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya wa gũkĩraga rũcinĩ, kũmwarahũra, kũmũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha mũgagĩtũhe ũhoro. Thengio mũno Garana. Kamau wa Karani kuma Mĩrũ Gĩkumene, kũrĩa Mĩrũ Gĩkumene. Na mũthenya wa kiumia mũthuri mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Linus Kiogora nĩ agakorwo na harambĩ nene mũno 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 kũu mwena ũcio wa Mĩrũ mũthenya wa kiumia, kanitha-inĩ wa MCK St John Mashikine Church in Meru. St John Mashikine Church in Meru, kanitha wa MCK. Linus Kiogora my brother niwe chief guest kana guest of honor. Ũguo Kamau wa Karani nĩ ndagũtũma ũgathiĩ St John Mashikine Church kũrĩa Meru mũthenya wa kiumia, wone mũthuri ũgwĩtwo Linus Kiogora na ũgakorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo, ũnjikĩrĩrie ũnjikĩrĩrie harambĩ-inĩ ĩyo ya kanitha na tutaongea baadaye tondũ kĩrĩ Mĩrũ wĩ hakuhĩ. Maxwell Wairegi arerwo ageithĩke mũno. Maxwell Wairegi wa Nibs College nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ian Njũgũna, aranjĩra mũthomaga nake na nĩ mũkwĩharĩria mũrakĩharĩria. Steve Kariuki kuma Moi Forces Academy Lanet, onawe nĩ ndakũgeithia. Dr Paul Kebisho QBE, onawe geithĩka. Wĩrĩga gũkũ rĩ ndagĩtarĩ Kebisho nĩ ũgũikaranga. My brother Joshua Mwangi wa Gĩthĩnjie ndona nĩ ũkire, ndona nĩ wanyita ngathĩti cierĩ. Kwerwo atĩa rũcinĩ? Na ũru rũcinĩ nĩguo ndĩ mwega biũ. Na nĩ ma nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho Kenya nĩ ũndũ wa gũtũhe wiki njega. Twagĩũka ũmũthĩ tũmuramure magathĩti. Karibu sana. Wiki. Tugeithanagia atiriri na ndaririkanio ni mwiroreri tutinageithania. God is good all the time and all the time. God is good. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Mungu ni mwema wakati wote na kila wakati. Mungu ni mwema. Rĩrĩa ũkanjĩta gaturi-rĩ, ona niĩ Ngai atũhe ihinda rĩu nĩo ngoka, tondũ ndagwĩta kwa Inooro kiumia kĩgima na ndũnanoga, ndũnaira ngoro, ndũnaigua ũkĩhinyĩrĩrĩka na ndũrĩ wacererwo. Ona Magu wa Gĩthumu rĩ, ara nĩ kũndirikanĩtie atĩ ndũnagaithania ũguo. Na auga atĩ ningĩ nĩ tweka wega mũno atĩ wiki ĩno matirehera TV-inĩ. Nĩguo nĩguo. Ona nĩ maracererwo nĩ gũthiĩ wĩra. Ũcio nĩ ũhoro mwega ngagũcokeria ngatho. Thank you mũno. Kiumia kĩu nĩ gĩathiĩ wega. Nashukuru sana. Nĩgo wiki ĩno ĩngĩ nayo kĩgĩa na kaburĩki. Na rĩu nani wakĩnjĩta rĩ, nĩ ngagĩũka. Na ndiagĩcokia ngatho. Nĩguo nĩguo. Ona nĩ gũkĩnjĩta. Rĩu ũkũrũga kuma mwena ũcio ũke mwena ũyũ ĩ, tũmuramurĩre ngathĩti haha metha-inĩ ĩno ĩ, tondũ hau ũrĩ rĩ, ũrĩa wikanaga atĩ tuĩria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725 na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupika biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial star 234 hash leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Wajoari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi iguite mena project nje ii niguo mena project njeru iretwo Eastern Breeze nitwikinyio kuo ĩkai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atia gũkũ ii ni na bei nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Good. Rĩu no tũmuramure magathĩti thaa 1 tigĩtire ka 45 na nĩ ndagũkaribisha my brother Joshua. Thank you. Nĩ wega rĩu tũikie ritho ngathĩti-inĩ nĩgetha mwĩroreri akĩmenye ũrĩa irakiugwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na o ũguo wacibanga rĩ, ndigũgũkararia, tũkwanjia na ĩyo igũrũ wa ici ingĩ ya Daily Nation. Ya Daily Nation. Cũcũ witũ amĩtaga Nationi. Auga ngathĩti ya Nationi nĩ ũki. No no kĩrĩa no harĩa magĩthomete nginya hau. Daily Nation ũmũthĩ yekĩra mbia haha mbere na mbeca ici nĩ ngiri igana igana nĩguo ciohagwo cironeka tarĩ ka mirioni kanyitanĩtie oro ũguo. Ĩĩ igana riumaga o kũrĩa Central Bank na ici no iteme mũndũ nĩ njerũ ti hutie nĩ mũndũ. Ici No magavana macihutagia. Na ikunyagĩrwo mũhuko, gakunyagĩrwo hau na ũkahutia wega ũgĩigua tũtikanyitane, nĩ tumaga twĩrĩ. Ũgekĩra ũguo ũkaigua nĩ kamwe ũkagucia. Ũngĩnengera mũndũ ũtacimenyerete rĩ, nĩ agũthiĩ kũruta ĩmwe arute 10. No magavana matihĩtagia. Acha twĩhĩ. Wonaga hena hau thĩinĩ. Ona mũndũ ũngĩ ũtahĩtagia na mbia nĩ Manikush, akunyagĩra haha agatara arĩkũna exactly. Ngũcia Manikush nĩ akũhanana na mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Ĩĩ, onake nĩguo ekaga. Ndahĩtagia. Acitaragĩra mũhuko na ndahĩtagia. Ataragĩra mũhuko. Guka njĩraga mbeca itionagio riũa, nĩkĩo citaragĩrwo mũhuko. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩ gĩthomo kĩa university rĩ nĩ gĩkũgĩa goro, na gĩkĩ gĩa college rĩ gĩgũtigĩrwo itonga. Rũgano rũu nĩ rũtarĩirio wega harĩa page namba 6 na 7 na namba 7. Na tũkĩambĩrĩria na namba 6 rĩ, twambe tũthikĩrĩrie mwena ũrĩa ũrauga nĩ gĩkũgĩa goro. Tondũ ũngĩthikĩ haha namba 7 nĩ tũkũigua nake chairman wa ma vice chancellor ya university nake agĩtũhe mũgarũ na ũrĩa mwena ũyũ ũhana. Na nĩ twambe tũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrathiĩ kũrĩa Kenyatta University gwĩka degree ya science akĩmĩnja na food nutrition and dietetics, mũndũ ũcio rĩ egũthiĩ gũthoma kothi yathomirwo nĩ mwarĩ wa Kauda wa Smolovira, nĩyo athomete na no tũramwethera wĩra. Kothi ĩyo rĩ ekũhũthĩra ciringi 612. Mũndũ ũrathiĩ kũrĩa Daystar University gwĩka degree ya nursing nake o mwaka nĩ 128. Oho nĩ cia o mwaka, cia o mwaka. Koguo ĩrĩa ya University ya Kenyatta ĩna goro ma nĩ 612 mwaka. Ngugaga nĩ kũrĩkia. Kũrĩa Daystar rĩ, mũndũ enda gũthiĩ gwĩka diploma ya communication, oke arute wĩra ũyũ tũraruta haha rĩ, ĩyo no korwo ndikĩrĩ nayo, ekũhũthĩra ciringi 105. We wĩ analyst, 105. University ya Kabianga ĩkoragwo kũ? Ĩ kũrĩa Western. Mũndũ arathiĩ gwĩka education arts and social sciences o mwaka nĩ 244 na ciringi 800. Icio nĩ ng'ombe cigana kwanyu Gaturi? Icio nĩ ng'ombe 6. Nĩ ng'ombe 6 Gaturi o mwaka. Rĩu o mwaka mũndũ nĩ akorwo na ng'ombe 24. Ĩ cia gũthomithia mwana arĩ nĩgetha o mwaka akendia 6. Yeia wakwa ĩ. Mũndũ arathiĩ kũrĩa Technical University ya Mombatha gwĩka engineering na technology, ũcio nĩ arakuhĩrĩria harĩa tũrĩ, nĩ 275. Ũngĩthiĩ University ya Egerton gwĩka education arts and social sciences, ĩkoragwo kũrĩa Njoro na Ikuru, na wakinya kuo ũgeithia Kamau wa Casten, nĩ 278 na ciringi 400. Karatina University ĩkoragwo kũrĩa Nyĩrĩ, degree o ta ĩyo ya education arts and social sciences nĩ 108 na 160 mwaka. Mũndũ ũgũthiĩ kũrĩa Masai Mara University gwĩka o degree o ta ĩyo nĩ 112 na 200. Ũngiuga ũkwenda gũtuĩka wakiri na ũgũthomera University ya Daystar rĩ, o mwaka nĩ 152 na 300. Ĩyo ũtuĩke wakiri ta Ndegwa Njirũ ũkũrĩha 152 na 300. Ũngĩka mathabu macio na mĩaka 45 ya gũthoma rĩ, iroka hakuhĩ 700. Icio no itonga ingĩhota. No rĩu rĩ, nayo thirikari ĩkauga mũbango ũyũ mwerũ wayo wa kũheana kana wa gĩthomo kĩa university wĩna maũndũ ũrorete. Ta rĩu ũngĩthoma paragraph ya tũkũmĩta nĩ ya 3. Ehe, column 3. Thomera na gĩthũngũ ndaũrĩre maitũ. Ta njĩra ũrĩa yanjĩtie na If kuga. all this, if all this, if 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 eha if if eha if ũyũ rĩ, If ehaha all nĩ page these. namba 6. Page namba 6. Nĩ mũciari ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ici ciothe nĩ bithi rĩ, na niĩ ndirĩ na ũhoti ũcio rĩ, kaba ngĩtware mwana wakwa kũrĩa Ũganda agathomere kuo, agathomere kuo. Akauga ndangĩhota kuonaga mirioni kahinda-inĩ ka mĩaka 4 gũthomithia mwana wake. Kaba mũtware Ũganda ona nĩkuo Kimani wa Gachĩhĩ athomeire. Ũcio aretwo Fenas Kũrura. Yes. Nĩ mwarimũ wa primary kũrĩa Nambare, Busia. Rĩu rĩ, arutwo arĩa othe moetwo mathome degree gũkũ Kenya rĩ, na tũrerwo university cia mũingĩ ina goro nginya ũkĩra private. Ona ona kaba ũgĩtware private. Ĩĩ nĩguo. Arutwo arĩa othe moetwo Mwangi nĩ arutwo 140 na 107 nĩo mabatiĩ gũthiĩ university cia mũingĩ. Makerwo atĩrĩrĩ, o hanini tu, ĩtiai mbia cia kũmotithia gũthiĩ university gũtanakinya mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ wa kanana. Na makerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ara-apply poto-inĩ, na no wega twĩre mwĩroreri poto ĩyo ĩretwo atĩa, nĩ HEF .co.ke. Haya, rĩu harĩ arutwo acio rĩ, arĩa mahotete gũikia marũa mau ũmũthĩ arĩ mweri 11 rĩ, kuma harĩ arutwo 140,000 rĩ, no ciana 4,000 tu mahotete. Ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩno ndĩkinyĩire arĩa nĩũĩ mabatiĩ. Nĩkĩ nĩ moĩ he marũa maragĩtũmĩrwo ma gũkĩrwo nĩ wetwo university, no nĩ haracoka makaigua atĩrĩrĩ, nĩ gwekwo classification. Classification nĩ andũ kũigwo na kĩrathi, gũkerwo atĩrĩrĩ, thiĩ harĩa wĩ vulnerable. Irathi nĩ cigana icio iria maraigwo nacio? Kwĩna vulnerable. Ũcio nĩ ũrĩa ũtarĩ ona kĩ. Kwĩna most needy. Ũcio nake ena kanini. Kwĩna needy. Nĩ ta nuthu ũguo. Kwĩna less needy. Na kwĩna ũrĩa ũrehota. Kwĩna needy na kũrĩ na wakwĩhota retwo ũũ. Ũrĩa ũrehota rĩ, Able, aretwo aretwo able. able. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, icio nĩ irathi ithathatũ. Mwana nĩ ararigwo ekĩrĩkũ. Na ararigwo kana Ngũhoya ndĩ wa kĩrĩkũ. Na ararigwo kana nĩwe kana nĩ mũciari. Kana nĩ mũciari. Hau nĩ hagĩrĩire matarĩrie wega, no gũkerwo Kana nĩ atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩa oimĩte. Nĩrĩo needy. Kana nĩrĩo vulnerable. Ta rĩu mũndũ vulnerable umĩte itũra rĩrĩa nyumĩte kũrĩa Gaturi, Gaturi Mũnyũ village, harĩa Kĩrigũ kwa mwarimũ Michael Gũcũra, mũndũ vulnerable kuma Gaturi araheo scholarship up to 82% ya fees, agacoka akaheo rũni rwa 18%. Ũguo ndarĩ kĩndũ akarĩha. Ndarĩ kĩndũ akarĩha. Ũcio gũthoma arĩkie bure. Kĩrĩa akarĩha no rũni rũrũ akarĩha immediately arĩkia. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, acio vulnerable rĩ, nĩ igana? Ngurubu ĩyo ĩngĩ ĩretwo extremely needy na waya rĩ, maraheo scholarship nĩ thirikari up to 70% ya bithi, no nao magacoka makaheo rũni rũrũ rwa HELB up to 30%, ĩgoka igana kwa igana. Maũndũ maya maraumire kũ? Maũndũ maya maraumire rĩrĩ, Tene gũtirarĩ. Tene mũndũ wothe apply HELB rĩ, ndarandaga kũmenyeka kana nĩ akwĩhotaga kana ndakwĩhotaga, tondũ nĩ rũni ngarĩha. Tondũ nĩ rũni ũkarĩha. Rĩu thirikari ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩgacenjia model ya ũrĩa iheanagwo, gũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũthĩni mũno rĩ, ona twamũhe karũni ka 20,000 rĩ, na bithi yuma 100,000 rĩ, 80,000 ici ingĩ 80 ndonaga. Oh, nĩ iraga. Nĩ iraga. Rĩu ici 80 atonaga rĩ, thirikari ĩkamũrĩhĩra ĩ scholarship, ndagacokia. Haya, thiĩ na mbere na gũtũtarĩria tuma kwa vulnerable Gaturi, ĩhĩ nĩ twauma vulnerable. Twathi extremely needy. Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ moderate need. Nake ũcio moderate need rĩ, akũheo scholarship up to 53%, acoke aheo rũni to a maximum of 40%. Ũcio ũngĩ nake rĩ, nĩ less needy. Akũheo scholarship ya 38%, acoke aheo rũni rwa up to 55% ya mbeca iria ararĩha. Ũngĩgĩthiĩ ũguo ũcoke ũkore mũndũ ũrĩa nake ũrehota rĩ, however percentage ici rĩ twathoma rĩ, nĩ irandiba mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Example nĩ mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa university ya TUM, nĩyo agathiĩ Technical University of Mombasa, ageke medical engineering, for example. Angĩkorwo bithi yayo nĩ 300,000, tondũ nĩ 248,000 kuongerera 54, akũheo scholarship nĩ thirikari ya 248,000, acoke aheo rũni rwa 50,529. Ũguo ũcio athome atekũrĩha ona kĩ. Ici 248 rĩ, nĩ tũhũ, ndagacokia. No akĩona nĩkĩo kũratuĩka ciana nini mũno nĩcio ihotete gwĩtia ũteithio ũcio, tondũ andũ nĩ atukanĩra, matiramenya. No ta njĩtĩkĩrio twarauma hau tũ professor agwĩtwo Daniel Mugendi. Mugendi aroiga atĩa? Arauga nĩ ararigwo inegene nĩ rĩake rĩrĩ rĩrerwo atĩ gĩthomo nĩ kĩagĩa goro, tondũ arauga model ĩno njerũ rĩu nĩyo njega mũno kũrĩ arutwo. Akauga nĩ makĩtio nĩ ũrĩa tũrauga atĩ bithi nĩ nyongerere, gũtirĩ bithi yongereirwo, kĩrĩa tweka nĩ model ya kũheana yacenjia. Na akauga, "We have already released letters to the new students joining us, but I don't think they are reading those letters because they are very clear on what they need to do." We ũngĩigua handũ haraheanwo kĩndũ no uge wĩmbo. Tũthiĩ page 5. Details icio mũndũ araihũria rĩ, na no ingĩra tũngĩra mwĩroreri hau rĩ, poto ĩyo ĩrakũlink na Kenya Revenue Authority, ĩgakũlink na National Hospital Insurance Fund, ĩgakũ-link na National Transport and Safety Authority na National Bureau of Statistics. Ũguo kũhenania no haritũ, na kinya Safaricom ĩ hau. Ũguo ndũngĩkiuga wĩ nindĩ na ka M-Pesa gaku nĩ karoneka nĩ kageragĩra 200,000 o wiki. Tuthiĩ page 5 na turerwo rĩu nĩ haitũ shauri yetu sasa nĩguo twerwo. KEBS ĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩthiaga gũthima indo iria twendagĩrio, ndĩthiaga gũthima mũtu, ndĩthiaga kũrora maguta ma kũrĩa, cukari ndĩtindaga ĩkĩũrora. Kĩrĩa mekaga metĩkagia kiugo kĩa mũthondeki wa indo. Mũndũ mũrũgamĩrĩri mũnene acting agwĩtwo Esther Ngarĩrĩ nĩ kũnyitĩra anyitĩrĩire mena health assurance, nake agwĩtwo Bernard Nguyo rĩ, mararĩ kũrĩa bunge na maraingatwo tondũ maraheanire substandard answers. Maraugire atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ angĩkorwo ũthondekaga mũtu rĩ, ũtũrehagĩra kamũtu karĩa ka mbere karĩa wa sample, akorwo wĩtagwo Kamau Miras, ũgatũrehera sample. Wona twagathima tuona nĩ mũtu ũcio wa Kamau Miras nĩ mwega rĩ, tũgagwĩtĩkĩria ũgĩthiĩ ũkĩ-manufacture in bulk. Na twakũrora gĩthithi tuona wĩ mũndũ ũtangĩhenania rĩ, tũgakwĩra rĩu thiĩ ũthĩe mũtu mũingĩ wenderie andũ. Kĩrĩa marauga nĩ atĩrĩrĩ, mahĩtũkia gaka ga sample rĩ, ĩno ĩngĩ wathi gũthondeka rĩ, matirũmagĩrĩria, matitindanagĩra na hau he mahĩtia. Nĩkĩo marerio mathi methe anja njegega, tondũ maraugire atĩ wĩra wao rĩ, mathiĩ warehe gasample macoka maoka makona nyũmba ĩrĩa wakĩte ĩkũrĩa ũrarutĩra wĩra nĩ ũguo wĩra wao nĩ wathira. Ona horo ngwĩ kĩha marauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo indo ciaku ũkũrutaga for example tuge kũrĩa China, warehe gasample kau ũrenda kũgĩra makũhĩtũkĩria rĩ, icio ingĩ rĩ matibuatagĩrĩra. Mheshimiwa wa kũrĩa wa Azimio tumwĩte ũguo agwĩtwo John Mbadi arerire mũrũgamĩrĩri ũyũ atĩrĩrĩ, ndireciria nĩ twagĩrĩirwo gũkũ engage any further. Amba wĩtĩkĩre tu, just admit that KEBS is not doing its job. Ĩtĩkĩra atĩ mũtiraruta wĩra ũrĩa wĩ wanyu. Igua ũrĩa ningĩ maroigire atĩ maroraga kĩndũ kana kĩna rũri rwa wagĩrĩru, mark of quality, ĩrĩa nĩyo mareta diamond mark of quality. Mona tu kĩna rũri rũu rĩ, makauga nĩ kĩhĩtũke. Ũguo ngĩhota gwĩthondekera karũri kau wĩĩkĩrĩre, matiendaga kũmenya kũrĩa kaumĩte kana nĩ kama, we no kũhĩtũka, we no kũhĩtũka. Ũngĩkorwo wĩ mũthondeki wa maguta ma kũrĩa rĩ, etha karũri ka wagĩrĩru, wagekĩra rĩ, maguta endia. Kana nĩkĩo rĩmwe ũkũrĩa tũirio ũkaigua gataga gũkunya, tondũ maguta rĩngĩ marĩa mahũthĩrirwo ti makinyanĩru, ti makinyanĩru. Na no wagĩrĩirwo gũtwĩra kĩndũ kĩu nĩ kĩega, nĩ KEBS, nĩ KEBS. Ũcio nĩ wĩra wao. Tondũ ithuĩ rĩ, na Wanjikũ ũrĩa mwĩroreri witũ rĩ, ndakĩrĩ na kinya na ũhoti wa kũmenya kana nĩ mega kana ti mega. Rĩu maroraga kĩnyũmba ũrĩa gĩakĩtwo na ithithi cia aruti a wĩra nena iganda icio, na kũrora kana mũndũ ũcio woka rĩ, nĩ marona ta angĩhenania kana ndangĩhenania. Rĩu tũrakĩrwo ũkĩnyua juice nĩ haku, ũkĩrĩa mũgate nĩ haku, ũkĩrĩa maguta nĩ haku, KEBS ndĩrĩ nawe mwĩroreri. Nĩ matũtiganĩria werũ-inĩ. Na nĩo mauga ũguo. Tũthiĩ page 8. Page 8. Page 8 tũrerwo andũ arĩa me kanyamũ kao meharĩrie, mwĩharĩrie nĩ mũkwanji kũrĩha mĩgũnda ĩyo na mburoti icio goro. Na ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa me mburoti Nairobi, Mombasa, Kisumu, kũrĩa Eldoret, Naikuru, Kiambu na Kiambu. No kũu tu kwerwo. Kiambu nĩ taũni kana nĩ harĩa Gĩthũngũri? Kiambu towns. Kiambu town cia Kiambu. Town cia Kiambu. Ti gũkĩrora kũrĩa mbia irĩ. Gĩthĩga nĩ town? Gĩthĩga nĩ taũni, gũkĩrĩ bengi. Gĩthĩga na gwĩ bara nyingĩ. Ũngĩkiuga ti taũni mũtikwĩtania na Mheshimiwa Ruth Waithera na nĩ arakĩrwo thoko ya mamirioni ma mbeca. Gĩthĩga is a major town. Rĩu aikaria kũu rĩ, arĩa mena mburoti kũu rĩ, marerwo meharĩrie nĩ tũkũrĩhio na tũkũrĩhio goro ndĩ ũmwe wao. Nĩ tũrĩrĩhagĩra atĩ atĩ tũkoretwo tũkĩrĩha tũtinũko twa mbia. Ũhoro ũrario nĩ mwandĩki mũkaru kũrĩa ministry-inĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa Lands etagwo Nixon Korir. No arekĩrwo hinya nĩ rĩrĩ nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, tondũ marauga atĩrĩrĩ, andũ aya ene mburoti thirikari ĩkoretwo ĩkĩrogota tũbeca tũnini mũno ũngĩringithania na value ya ũtonga ũrĩa andũ acio manyitĩte. Ta rĩu rĩ, gũkũ Nairobi tuoe example nakuo rĩ, gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Upper Hill, ndĩraiguire atĩ gũkũ ĩka ĩmwe rĩ nĩ 400,000,000. Thirikari yoyaga kĩ hau? 20,000,000. Mũgũnda wa 400,000,000 ũkanengera thirikari 20,000,000. Ona no ciage gũkinya 20. Hau aga thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩke ũguo. Kiambu rĩ, ndikwĩna mũgũnda Kiambu wĩ thĩ wa mirioni. No marĩhaga kĩ? 100. Ũguo nĩ magĩrĩire mongerere. Nĩguo Kĩmani wa Icũng'wa arauga tini. Nĩ mheshimiwa ũroiga. Na tũkĩrorete Okĩte na watho ũretwo rĩrĩ, watho ũretwo National Rating Bill ya kũ review watho ũrĩa wahĩtũkĩtio 1963. Tũrĩhagĩra mĩgũnda itũ watho wa 1963. Rĩu nĩ mũkũũkĩra andũ a mĩgũnda. Na valuation ĩrĩa yekĩte, the Valuation Act nĩ ya 1956, nĩ ya mũthũngũ. Ta rĩu Kiambu Road rĩ, tondũ nĩ ngũgĩkũmenya wegega rĩ, ĩka njigua nĩ mirioni 100. Ũcoke ũheage thirikari ciringi 300. Kwaria ũhoro wa marĩ hau, mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa rĩ, biri ĩyo yake rĩ, marĩhi nĩ magĩrĩirwo matwarane na ũrĩa ũtonga ũrongerereka. Angĩkorwo mburoti ĩyo ya harĩa bypass mĩaka 15 mĩthiru ĩka ĩmwe yaumaga mirioni 2 rĩ, rĩu ĩka ĩmwe nĩ mirioni 100 rĩ, magana marĩa marĩhagwo hĩndĩ ĩyo yaumaga mirioni 2 no mo kweri magĩrĩirwo kũrĩhwo rĩu ĩrauma mirioni 100. No nĩ waigua tũrĩhaga kũringana na kĩ? Na watho wekĩrio 1956 na ũgĩcoka ũkĩrorwo rĩngĩ 1963. Nĩ watho tũrĩhaga na watho ũcio. Rĩu nĩkĩo mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, majority leader, Yes. akiuga watho ũcio nĩ wagĩrĩirwo ũcenjio nĩgetha at least marĩhi matwarane na thogora wa indo icio. No kaĩ nĩ mangĩanjĩkĩrĩra keno haha ĩ na Thĩka? Ngwĩciria ndũnaiguo na ikaria keno. Ona keno nĩ ĩkĩrwo haha. No Thĩka ĩkĩrĩ Kiambu. Thĩka ĩ Kiambu. Nĩ njĩkĩrĩrwo keno haha, njoke njĩkĩrĩrwo rĩrĩ, njoke njĩkĩrĩrwo Kagio, njoke njĩkĩrĩrwo Karatina. Kaĩ na indo kuo? Ndauga kũrĩa kwagĩrĩirwo mĩgũnda ĩ goro, kwagĩrĩirwo rĩti nacio cigĩthiĩ igũrũ, tondũ nĩwona mekĩra Nairobi, mekĩra Mombasa, Gĩthumo, Eldoret, Naikuru na Kiambu. Murang'a yaga gwĩkĩrwo haha nĩkĩ? Na Kajiado. Murang'a onakuo mĩgũnda ĩkĩrĩ goro. Na Kajiado. Na Kajiado na Machakos. Na Ĩno ĩrĩ Machakos. haha. Ona icio kaunti nĩ ciĩkĩrwo, itigagĩkorwo no kaunti cia Mũgĩkũyũ. Ona icio nĩ moke marĩhe. Page 14, my brother. Page 14. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na andũ maretua ndagĩtarĩ no ti ndagĩtarĩ. Maretwo quacks. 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 Mahingũrĩte thibitarĩ Mwangi witũ. Mũndũ nĩ agũthiĩ thibitarĩ ũgathimwo, ona ndawa ũkaheo. No wathimwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũgĩ ũcio, mũndũ ũcio ti ndagĩtarĩ, ndathomeire, ti ũndũ oĩ, no nĩ agũthima na akwandĩkĩra ndawa. No a maitũ mekũrĩa icagi-inĩ nĩ mahenagio mũno. Mũno mũno. Tondũ mũndũ wothe ekĩra kabuti ka white rĩ, acoka ekĩra tũnyamũ tũtũ mekĩraga haha rĩ, Maitũ amwĩtaga ndagĩtarĩ. Auga ndagĩtarĩ wakwa nĩ oka. Rĩu athiĩ athikĩrĩria maitũ ũguo rĩ, na kinya na ndethomeire rĩ, nĩkĩo rũhonge rũrũ rwa medical board Yes. rũrauga nĩ rũhingĩte thibitarĩ ta icio, ona iria iroĩtwo thibitarĩ. Thibitarĩ mũhano makĩria ya 260. Mũnene wa rũhonge rũu rwa KMPDC etagwo David Kariuki, ndagĩtarĩ David Kariuki nĩwe ũtongoretie mũngũrũri ũcio. Na kũrĩa kwagũthwo wega rĩ, nĩ kaunti ya Naikuru, Nairobi, Nairobi mandĩagaga handũ, Mombasa, Meru na Embu. Nĩkuo mĩkora ĩno ĩrahingũrĩte mathibitarĩ. Imagine. No ti kuga hau hatanagwetwo rĩ atĩ onao hatirĩ. Magacoka ĩ, ĩ reke ngwĩre ma nĩ Ngai ũtũtũragia. Mũndũ agathimwo nĩ quack na agacoka akaheo ndawa cia mũrimũ ũrĩa atarwarĩte, na akamundwo cindano, kana akamundwo cindano hĩtũku, expired. Ona ndawa ici akũheo rĩ, nĩgetha atĩ itika affect mũrwaru ũcio mũno, tondũ ndagĩtarĩ arĩa matiramenya wega rĩ, ona mamũheaga iria expired. Ĩya wakwa nĩ kũhonia kana nĩ kũraga mũndũ ũcio? Ũngĩthiĩ ũheo ndawa ya typhoid na nĩ malaria wĩ namo rĩ, ũcoke ũheo ndawa ya typhoid ng'andu hĩtũku nĩ mahinda rĩ, ti kũninwo? Ngwĩciria ona nĩ kwagĩrĩire angĩkorwo ici marahingire nĩ matwĩra rĩ, iria ikĩagĩrĩire rĩ, nacio tũkerwo nĩ irĩkũ, nĩgetha maitũ akamenya agĩthiĩ thibitarĩ nĩ njega ĩ kana ti njega. Na to kũhinga tu marahingaga, marahingaga makĩnyitaga andũ acio, tondũ nĩ kĩnyũmba no tũhinge mũndũ ahingũre kĩngĩ rũciũ. Kana agacenjia. Kana agacenjia getwo ũndũ ũngĩ. Nĩ kũhinga na kũnyita ũcio. Ta rĩu gwĩ thibitarĩ no korwo tũtikũmĩgweta na ngũgĩciria rĩmwe ya ici ĩ ngumo mũno atĩ andũ nĩ makuaga mũno mathecwo cindano ici mũndũ agandagio. Haiya. Nĩ ũkoragwo ũgĩtwarĩte wĩ mũgima ũgatuĩka wĩna ka operation kanini ũrenda gwĩkwo, ũrĩa ũthecanaga kũu ya kũgandia rĩ, athecaga mũndũ ta ng'ombe. Tũtiũĩ kana nĩ ndawa agĩkĩraga nyingĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩrĩire thibitarĩ ĩyo, atumia aritũ magĩthiĩ kũheo ciana, twana tũnini ta gwĩkereka kũhurũka gagĩthiĩ gũthĩnjwo kanyamũ karĩa gakoragwo iniũrũ, kana nĩ gagũthakathaka makĩingĩra na mũciari, ndagĩka gakua, ndagĩka ũkerwo. Ũkarigwo gũthĩnja kanyamũ kau ka iniũrũ rĩ, na muoyo rĩ, woranĩra kũ? Na thibitarĩ ĩyo nĩ ya kaunti ĩrĩkũ? Taũni ũkũgwetete rĩ ĩ kũrĩa Murang'a rĩ ũkũgwetete taũni ĩtagwo Keno. Kũrĩa ngugĩtwo kuongerwo ũrandirĩti. Mũikari wa Keno nĩ amĩũĩ ndĩrĩ kũraihu na kũu. Nĩ kĩthũrimwo nĩ mũrĩkwo wega. Na tũrĩ o Murang'a rĩ ta nĩ tũthi page 19 ĩ tondũ kwanyu Murang'a rĩu thikũ ici mũroka wega ĩ mbeca nĩ mũrongania wega. Na nĩ kuma kwa introduce ũhoro wa kũrĩha mbeca na mũtambo. Gavana Irũngũ Kang'ata rĩ ũyũ mũndũ nĩ araruta wĩra. Kang'ata nĩ athũkũmĩte rĩu ciringi mirioni 150 iria ongereire kuma arehe mũtambo ũyũ wa digital. Hĩndĩ ya Mwangi wa Iria hanini tu rĩ Murang'a kwarogotagwo mirioni 500 rĩu Kang'ata nĩ ahotete kũngania mirioni 650 na mwaka ndũyũ ũrathira na mwaka ti mũthiru. Na arauga atĩrĩrĩ na nĩ manjirie mũtambo ũyũ mwaka wa mweri wa kenda mwaka mũthiru. Arauga target yake nĩ 1.2 billion. No amenya ũrĩa kũrathiaga tene na kaunti nyingĩ nĩ irageragĩra hau kũrogota mbeca na tũrĩthiti. Rĩu gwagĩkorwo kwĩna mũitũ wĩ kũrĩa kwa revenue nake agathondeka twake na we ũgĩthiĩ kũrĩha rĩ ndũrĩmenya karĩa kega na karĩa gathondekeirwo na haha. Rĩu ũgakora thirikari budget-inĩ nĩ marauga nĩ tũgũtanya kuoya birioni 1 ĩ tondũ kwarorwo nĩ marora no mahote kuoya no mathi kuoya nuthu yacio iroywo na tũbuku tũrĩa nĩ andũ kĩũmbe. Wathi kware rori ĩmwe ĩkĩheo ĩrĩa njega ĩno ĩngĩ ĩraheo ya andũ aya angĩ. Nĩkĩo gavana matongoretio nĩ Irũngũ wa Kang'ata kũrĩa Murang'a moka na mũtambo ũcio rĩu mbeca ciothe nĩ online. Kang'ata arauga atĩrĩrĩ kaunti ya Murang'a ĩna ũhoti wa gũkorwo ĩgĩthũkũma mirioni 200 o mweri. Ũguo ũngĩtara na mĩeri 12 nĩ 2.4 billion. Ũguo kahinda-inĩ ka mĩaka ĩno ĩtano agũkorwo arĩ gavana nĩ egũkorwo aigĩrĩire 12 billion. Gwĩciria rĩu nĩ tũkamũria 2026 ũkinyĩtie ha nĩgetha rĩrĩ areka ũguo nĩgetha ahote kũhingia maũndũ marĩa amwĩrĩire andũ a Murang'a tondũ maũndũ mau mahingagio na mbeca na thirikari ĩrutaga mbeca kũ kuma kũrĩ igoti kuma kũrĩ andũ. Rĩu arauga mũtambo ũcio wa digital reke na nĩ mũhũthũ kũhũthĩra na nĩ ũrateithia kaunti yanyu. Na to kũrĩa Murang'a tondũ na gũkũ Nairobi rĩ gavana nake nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ twarithĩtie ũhoro na he mũndũ ũgũkwĩtwo haha gwĩtwo araragia thĩinĩ wa mũcemanio ũrarĩ na managing director wa ngathĩti o ĩno tũrauga aretwo Mercy Kamunya. Dr. Kang'ata akauga atĩrĩrĩ services to icio cia kũrĩha ciothe cia thibitarĩ cia thirikari rĩ nĩ cituĩkĩte digital. Kĩrĩa magwĩka no kũhũthahũthia kinya ta gũkũ Nairobi nĩkĩo ngũgwetaga hau tondũ ti andũ othe maramenya mũtambo ũcio. No kũu gũgĩkwo ũguo rĩ page 20 rĩ kwa gavana wĩtagwo Wycliffe Wangamati rĩ kwĩna ũhoro Wangamati gavana Wangamati Wangamati ndĩretha nĩ gavana wa kaunti ĩrĩkũ Wangamati. Wangamati rĩ nĩ gavana wa tene wa kũrĩa Bungoma. Oh yes nĩ gavana wa tene. Rĩu nĩ gavana wa ũrĩa wĩkuo rĩu etagwo Lusaka nĩwe warĩ speaker. Arahithũririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ya gavana Wangamati rĩ nĩ gwakoragwo andũ 600 arĩa gavana ũcio andĩkĩte wĩra wa kũmumagaragia agĩthiĩ mathiko na agĩthiĩ mĩcemanio athiĩ na mbugi reke tuge mbugi yake andũ 600 o harĩa hothe athiĩ no nginya hangĩakorwo andũ 600 nĩgetha mũcemanio ũyũ wĩna andũ. Ĩni na nĩ ũhoro mũũru tondũ rĩrĩ arahũthagĩra mbeca cia kaunti kũrĩha andũ aya. O mũndũ athiĩ rĩ agakũhe na kanyamũ arainũkia o mũndũ ndekwaga ngiri kana nĩkĩo ũgũthiĩ rĩngĩ kinya mathiko-inĩ ũgakora ageni nĩ aingĩ gũkĩra kinya andũ a bamĩrĩ. Yes tondũ aya mokire na mũteti nĩ akũrĩhwo na akĩaria nĩ ararora kana nĩ ũrahũra rũhĩ nĩgetha kamũcara ka he mũndũ wa gũtika hatikĩrĩ mũndũ ũratika Kamau ndanahũra ndio tũtikũrĩha Mwangi nĩ ahũra nĩ arĩhwo Mwangi ndanahũra tũtikũrĩha Kamau nĩ ahũra nĩ arĩhwo Waziri Gacũcũ mũthĩ ndagũthekaga wega ndarĩ na arawa. Aya uyu ni gavana mũru nake tanga nĩkĩo aregirwo yani akona kĩrĩndĩ kĩa andũ 600 akũmuma thutha na handũ hothe athiĩ na ũhoro ũcio ũroneka nĩ wahũthĩrire makĩria ma mirioni 242 o nginya 200 ma mĩrongo na mwaka ũcio ũngĩ 235 million iria gũtirĩ document cia gũ support na mũno mũno angĩamenyire he itũra arenda gũthiĩ mathiko na ndendetwo rĩ nĩguo akuaga kĩrĩndĩ nigetha we wageria kũmugĩrĩria rĩ ũgũcomorwo hau nĩ nguni nĩ magu tũrĩkie na mbica ĩyo ĩ hau page 20 page 20 hena mbica ya andũ agima mararũa Maya nĩ matereba ma kũrĩa Nyĩrĩ. Ndinamenya nĩ sacco ĩrĩkũ. Harĩa nĩ stage ya Narumoro. Ĩĩ nĩ marũa. Ngwĩci mara nĩ sacco irahana ta iracindanĩra irima rĩa gũkua. Ĩĩ ũyũ ũmwe rĩ mũrona mũgongo ũtarĩ nguo rĩ. Nĩ ngundi ahũrĩtwo akarutwo chati-inĩ ũyũ. Mekũrũa mũno no ũyũ wĩna yerũ rĩ arageria kũmatigithũkania. No hena mũndũ ũratheka. Ĩĩ ndariu aratheka. Ũyũ wĩna gakobia. Ĩĩ aratheka mbara-inĩ nake. Aragĩtheka andũ erĩ makĩrũa. Njamba ici irarũĩra kũrĩa stage ya Narumoro Nyĩrĩ mwĩroreri na nĩ ndereba cia matatũ. Rĩu rĩ niĩ ndienda haro. Haro ti njega. No ũyũ ũrutĩtwo ũrarutwo cati aroneka ta taherete. Nĩ nĩoete moko igũrũ nĩ acarendete. Nĩ acarendete. No ũrĩa nake mũirũ ta niĩ rĩ. Ũyũ ndarenda kũigua. Agũikia ngundi. No amenya rĩu ndũngĩmenya guoko kana nĩ kũmũita amũitĩire na gũkũ cati-inĩ. Kana amũnyitĩire maniũrũ. Nĩkĩo acarendire. Ii nĩ ara nĩ ruo. Na mũthuri ũyũ nona kinya ndarĩ na kanyamũ kangĩ thĩinĩ. Ndarĩ na vethiti nĩ vethiti nĩ ya bata. Ona mũcibi ndarĩ. Nĩ humbĩraga thoni. Nake ũyũ wĩna yerũ rĩ. Ũyũ na yerũ nĩ kũmatigithũkania. Nĩ mwendi thayũ. Ĩ ũcio nĩ wa thayũ. Yerũ nĩ ya thayũ. Yerũ nĩ ya thayũ. Yerũ nĩ thayũ. Ndikũmenya tarĩ ũgereire. Kumbe ũkĩire gacĩra kau. Yerũ rĩ. No nĩ ti mũtugo mwega andũ agima kũrũa. Ti mũtugo mwega. Ti mbica thaka. Na no thoni nake mũndũ ũngĩ agĩtheka rĩrĩa kũrarũa. Kũrĩa kũrarũa. Rĩu ta imagine haha atĩrĩ Mwangi. Ciana cia mũthuri ũyũ ikĩhĩtũka ikiuma cukuru kana igĩthiĩ cukuru, mũtumia wake agĩthiĩ thoko akore baba wao makĩrũa. Ona mũthuri ũyũ ũguo aonwo ngathĩti-inĩ rĩ. Na atara ciana ciake igĩthiĩ kũmũria, "Daddy ni wewe?" Ni wewe ulikuwa unachapwa pole. Na mwe baba wao nĩ ũrĩ hinya mũno. Ũyũ uligongwa sana. Akũgũthire ha. Na twĩkĩrage vethiti arũme. Na mũcibi. Na mũcibi. Vethiti nĩ humbĩraga thoni rĩmwe. Thoni ingĩ ta rĩu haha ũrona mũkuru wa kĩrĩa. Nĩ tũracokereria na ngathĩti ya The Standard. Mũkuru wothe waikũrũka nginya Kangemi. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Ruiru Juakali Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project. Na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni, o hakuhĩ na iganda cia Kensalt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town. Nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. God, God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial star 811 star 447 hash to get Listen to My Heart. Ũngĩkaigua kana karauga mbu ya kũrĩra, ĩyo nĩ colic, na ũgakora mwana ũcio no arĩre mathaa 3 nĩ kũrorwo nda. Nĩ ngũmenyaga no wĩkĩre Prachi ũndũ o wothe, wĩkĩte maũndũ marĩa mothe ũngĩhota, wonanie ndahĩtĩtie, nawe Maya. Gĩkĩ nĩkĩo ũkũnjĩtagĩra wagithĩ? Nĩkĩ gĩkĩ ũkũnjĩtagĩra? Cũcũ ndĩrenda tu ũnjigue tu ndagĩka o ĩmwe please. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ twacoka na nĩ twageithio nĩ rĩrĩ nĩ MCA wa Tigoni etagwo Ngaruiya Tigoni 001 ageithĩka mũno nake na no twageithio nĩ nyina wa Wahĩto. Nyina wa Hĩto rĩ akoragwo kũrĩa Kamacaria kanitha wa ACK wa Wahũndũra, na aranjĩra nĩ ũraruta wĩra mwega. Thengio. Na rĩrĩa ũgũkorwo mwena ũyũ ya kĩrĩa-inĩ rĩ, ingĩra hau Wahũndũra hau kanitha-inĩ kwa nyina wa Hĩto. Kwa nyina wa Hĩto ũngĩũria mũndũ o wothe hau nĩ agũkwĩra kwa nyina wa Hĩto rĩ nĩ kũrĩa karia kaga gaturi nĩguo ndũrakĩnyua wanjĩta gaturi rĩ tiguo ngagĩkwĩra twambe tũkĩmũgeithie. Ũkwamba ũkinya gaturi kana ũkwamba ũkinya woka gaturi rĩ ũkwamba tũkwamba kũhiũka Kamacaria tũmũgeithie tũcoke tũcokere gaturi, tondũ gaturi rĩ he kũraihu nĩ hakuhĩ no kwĩ handũ ngwenda gũkũingĩra ngia. Nĩ ngwenda gũtonya tonyia marima meho, nĩ ngwenda ũthiĩ ũgeithie mwarimũ wathomithagia gĩtagwo Mrs Maina harĩa gathukĩ-inĩ, andũ mamũĩ wa Sony. Nĩ ngũgũtwara harĩa ha mwarimũ wainagĩrwo nĩ George wa Njaro Komu, mwarimũ wa Kĩbugi, nĩ Peter wa Kĩbugi. Na by the na ti itherũ ũnjĩte no Saturday ĩmwe no nyende gũcera kũndũ kũu nyende kuona wega. Atumia arĩa mainagĩra magavana rĩ agaturi rĩ matongoretio nĩ awakuini rĩ matiakĩigua ũhoro ũcio, rwĩmbo rũtigakĩambĩrĩrio haha mbombo. Acha ndire tondu munene ndire tondu munene ĩgakorwo ĩkĩrĩa. Na thengi mũno tũkĩmuramura ngathĩti nĩ ngwenda kũgeithia anti ũgwĩtwo Lucy wa Ngarĩ kũrĩa Gĩtengera. Anti Lucy wa Ngarĩ wĩ Gĩtengera geithĩka mũno, nĩ anti wa Gladys Nyambura wa Macharia ũrĩa tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ tũkĩaria ũhoro wa cuma. Nĩ waigua atĩ mũborithi mũnene atuĩka kĩ rogue. Rogue na Gĩkũyũ tũkuga atĩa? Reke twĩrwo nĩ Irũngũ wa Kogĩa Kosovo. Mũndũ rogue na Gĩkũyũ, rogue R O G U E na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Rogue. Kĩhara wa Subukia rĩ arauga nĩ mũndũ mũgegenyũku. Mũgegenyũku. Ũguo mũnene wa borithi nĩ mũgegenyũku. Agegenyũka nĩkĩ? Tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa kwarũrũnganwo rĩ, gwathirwo kũrĩa mocarĩ, mĩĩrĩ ĩgĩkomborwo ĩkĩahuka kũhũrwo mbica nĩgetha mũcara wake rĩhirwo no nĩ akuire wa mĩĩrĩ yakomborwo ĩgĩũka ĩkĩhũrwo mbica gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ ona ti borithi moraga. Kwĩ mũtumia ũrakarĩtio nĩ mĩario ĩyo wa kũrĩa Nyarenda slums. Mũtumia ũcio arateire ciana ciake igĩrĩ, anake ake erĩ nĩ moragirwo, Brian Oniango wa mĩaka 22 na William Amurere wa mĩaka 24. Rĩu ikundi itetagĩra ihoto cia mũingĩ rĩ, ikundi ciegwetwo Amnesty International, na kĩu nĩ gĩkundi kĩnene kĩraheka gĩtĩo, Law Society of Kenya nĩ kĩama kĩa mawakiri, haya morticians arĩa marutaga wĩra mocarĩ, haya andũ megwĩtwo Azimio nĩ ateti tondũ nĩ makuga nĩ andũ ao, na aya makuĩrĩirwo othe nĩ maumũrũrũkĩte makera mũnene wa borithi acũnge mũhera nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo ya kuga atĩ nĩ mĩĩrĩ yakomborirwo. Andũ a mocarĩ marera mũnene wa borithi nĩ mocarĩ ĩrĩkũ mĩĩrĩ yagĩrirwo? Ndũtwĩre, twĩre nũ ũcio na ithuĩ tũkwenda kũmenya na nĩ mwĩrĩ waũ na waũ. Rĩu ũmũthĩ rĩ mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩkuonanio kũrĩa Nyanza, kũrĩa kĩharo kĩa Jaramogi rĩ. Mĩario ĩyo nĩ kuonania ĩrorwo kana ti rithathi cioragire andũ acio. Mĩario ĩyo ya mũnene wa borithi ndamĩthikĩria nĩ ndeyũririe nĩ akwa no nginya angiugire ũguo. Ĩĩ. Na ũyũ ti mũndũ, ũyũ ti wacimani wa estate yanyu. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Evelyn Akara rĩ, yeah, wakuĩrwo nĩ imwana igĩrĩ rĩ, na arauga aiguire kwaugĩrĩrio nja akiuma agĩkora imwana ciake igĩrĩ gũtandĩkĩtwo gũtandĩkwo nĩ borithi. Na nĩ waigua marutagwo nyũmba. Amatwara thibitarĩ rĩ, kũrĩa ya Jaramogi Odinga kũrĩa Gĩthumo rĩ, imwana icio nĩ ciacokire igĩkua. No kinya akĩmatwara kũu rĩ, arauga marĩ unconscious, matiaiguaga, nĩ haro ya ndũndio ĩrĩa matũngirio. Haya. Agakiuga mũnene wa borithi akiuga ũguo rĩ, nĩ aramuongerera kĩeha. Tuthiĩ page 5. Page 5. He njamba iho na nĩ mũhecimiwa ĩ. Ĩgwĩtwo Raphael Simera. Arauga atĩrĩrĩ, nominated senator nĩ egũka na watho. Watho wa kuga atĩrĩ, magavana mathurwo makagiragio kahinda-inĩ ka mĩaka 5 gavana ũcio kũhũranĩra gĩturwa kĩngĩ kĩa gĩũteti, na makĩria mũno gĩturwa gĩa county assembly na gĩturwa gĩa senate. Tondũ nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ararĩ wĩra-inĩ eta gavana rĩ, senator na the county assembly nĩo maramwĩkaga oversight. Angĩgĩcoka aume gavana immediately atuĩke senator, maũndũ marĩa arekĩte na hau kabere marathiĩ na mbere gũthuthurio. Nĩ amahumbĩra. Na nĩ ta tuonete kũrĩa gwa Sinigicu, gavana ũrĩa ũthiĩte tamu 2 agacoka agagĩkora gwĩ kĩũndũ ekire kĩrĩa gĩa gũtwara ciana kũrĩa Canada na Finland. Rĩu kĩũndũ kĩu hĩndĩ kĩrathuthurio, nĩ aretwo acokie ciũria cia maũndũ macio ekire. Jackson Mandago. No rĩu nake rĩ aroka arĩ senator. We nĩwe woka kũũria ciũria, nĩwe ũroka kwĩyũria. Gavana ũcio ũrerwo aroka kũũria ciũria rĩ, nĩwe senator. Rĩu ũyũ ũgwĩtwo hau hena point. Ĩĩ, ndamĩona. Atĩ we nĩwe warĩ gavana, ũkĩhĩtia haha. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũũrio ciũria. No nĩ ndathurirwo senator. Nĩwe senator, na senator nĩwe ũroka kũũria kĩũria. Ĩĩ. Ũguo nĩwe ũreyũria kĩũria. Na ngwĩciria nĩkĩo kinya ũhoro ũcio Nĩ kĩihũ gĩgĩcirithia kĩihũ cira wa ngũkũ. Tondũ ũrĩa wathani-inĩ. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, gavana auma gĩtĩ-inĩ rĩ, arĩkia tamu yake rĩ, akahurũkaga mĩaka 5 nĩgetha angĩkorwo kwĩna maũndũ ma gũtuĩragio makarũngwo. Mĩaka ĩyo 5 agacoka akahingĩrio. Agacoka no etĩkĩrio kũrũgama. Na ona ti mũtugo mwega. Rĩu ũrĩ kuma gavana rĩ, senator. Ngwĩciria rĩu ũrĩ kuma gavana rĩu wagĩrĩirwo ũthiĩ gĩa president, kana ũtuĩke cabinet secretary national, kana ũtuĩke deputy president, tuĩke mũthuri wa itũũra ũtaragĩria ũtaragia andũ na kũu, tuĩke mentor wa na kũu icagi-inĩ, kana ũgĩtuĩke regional kĩrĩa. Gũkĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũrauma thukuru, ndũtige mũndũ ũngĩikarĩra gĩtĩ. Mĩaka 10 wĩ gavana nĩ mĩiganu. Watuĩka mĩaka 10 rĩ, mĩaka 10 uko sawa. Thiĩ ũtuĩke vice wa kanitha wanyu wa gĩcagi, ũtongoragie kũu, ũmateithĩrĩrie. Aya, tũthiĩ page rĩrĩ, page 3. He njamba ĩ. Page 3, he kanda ĩkũgũra mũbira wa kondomu. Mwaka wa 2014. He kanda na kinya ngathĩti ndĩnamwĩta rĩtwa. Yauga tũmwĩte WNO. Nĩguo ndakamenywo. Ndakamenywo. Mwanake ũyũ agwĩka ũguo ĩ, arĩ na tũmĩtugo twa kuma nja ya kĩhiko. Na ndaumagĩra gacĩra-inĩ kamwe. Mũthenya ũmwe magĩthiĩ ũhiki kũndũ. Me ũhiki-inĩ rĩ, akĩona mwarĩ wa ng'ania. Akĩoya mwarĩ wa ng'ania ũcio ĩ, magĩthiĩ nyũmba cia agendi. Makĩonana kĩmwĩrĩ makĩhũthĩra matharaita mau ma kondomu. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, itherete rĩu rĩ, nĩ rĩatũrĩkire. Hĩ. Rĩatũrĩka rĩ, karĩtũrĩkaga. Nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ kũrĩma na icembe rĩhangũke. Rĩu rĩahangũka. Ũtigwo na mũtĩ mũtheri. Rĩu ndona kinya rĩu ndũngĩkĩruta wĩra. Rĩu agagĩthiĩ igoti-inĩ akauga atĩrĩrĩ, agathitanga kambuni ĩrĩa yathondekete icembe rĩu. Athitanga kambuni ĩyo rĩ, njanji arakĩmũthikĩrĩria. Njanji amũthikĩrĩria araugire atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũndũ ũngĩhokwo. Tondũ wa mbere aumĩte nja ya kĩhiko. So wĩ mũndũ ani faithful even to your wife. Na ndaumĩire nja ya kĩhiko mũrango-inĩ tu. Aumeire akaumĩra ndirica, ventilation, agatũrũkia kinya ibati. Nĩ mũminja mũno. Na agera gatũcĩra tu. Ena hiki mĩkwĩkũ. Ĩĩ, hena wa ndirica. Ĩĩ. Hena ũrĩa ũgeragĩrwo mũrango-inĩ. Aruti atumia kabete nginya gaturi. No tiwe ndĩrera. He rwĩmbo rugaga ũguo. Aruti atumia kabete nginya gaturi. Nĩ waigua ehe. Ona gataũni karachipuka handũ. Ĩĩ. Agacaria mũhiki. Akaiga mũndũ kuo. Rĩu arendaga kũrĩhwo mbeca nyingĩ ma atĩ tondũ mũtũrĩre wake nĩ waigirwo ũgwati-inĩ. Tondũ wa rĩrĩ, athiĩ nja ya kĩhiko kũu marĩ ũhiki rĩ, acoka athiĩ mũciĩ rĩ, makĩonana na mũtumia. Mũtumia akĩgĩa na mĩrimũ ĩno yo thutha wa thikũ igĩrĩ rĩ, mũtumia akĩanjia gwĩthũa na mũrimũ ũgĩtuĩka wa kũnenera na mũtumia ndathiaga nja. Na ndiũ nĩkĩ arũme nĩo maumaga nja, atumia matithiaga. Rĩu mũtumia akĩmwĩra, hĩ nĩkĩ ũhĩtanire? Ĩ ndĩna kĩmũrimũ kĩrathumbũra. Ĩ nĩ nakũ nĩ hĩ hĩ. Mũtumia akĩmania one nĩ ndathiĩ, tondũ nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ erirwo. Mũtumia amenya atĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ nja rĩ, akĩmenya ũũ tũtigũikarania, akĩmũtiga. Atiga njamba ĩyo rĩ, kĩanjia rĩu kũnyua njohi. Anyua njohi, anyua njohi, mũthenya ũmwe akiuga aca, nĩ kondomu ĩrĩa. Kĩathiĩ igoti-inĩ. Ndathiĩ igoti-inĩ gũthitanga ene kondomu ĩyo. Ndĩtetere. Ĩĩ. Nake njanji aramwĩrire atĩrĩrĩ, tũtingĩkwĩhoka we. Na ona njanji agĩteanĩria cira ũyũ araugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona ndanahota kũrehe ũira wake, ndũrarĩ na mũndũ ũngĩ ũrauga ta ũguo. Mũndũ ũyũ mwarĩ nake icembe rĩkĩ eha ndanoka igoti-inĩ. Haya, mũbira ũcio wahũrire rĩ, wĩha wĩha. Ona tũrĩa aratwarĩte njanji aramwĩra atĩrĩrĩ, no tũrogotwo kũndũ o guothe. One ĩnĩ kĩrĩa kĩoimire mũbira wahũra kĩha. Nĩ mũndũ kĩrĩa kĩaingĩrire mũbira wahũra kĩha. Mũgũnda ũrĩa warĩmagwo rĩ, warĩmaga kũ? Ĩ. Wahanaga atĩa camba ĩyo? Ĩha yarĩ na taitũ. Aroka igoti-inĩ kuga nĩ ngũrĩmaga, na ndaronania nĩ kũ. Gacira ta kau no nyende gũkorwo ho. Nĩ mwanake kĩmaramari arendete gũtongio nĩ waganu. Arerirwo thiĩ ma tirĩ na cira hau. Atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa woragirwo Thĩka wanokire akuĩte rĩ, page 6 tũrĩkie na ndeto icio rĩ, family na nĩ mũtumia ũrĩa ikaragia na nĩ mũtumia ũkoretwo nake ona mathĩna family yao kũrĩa Thĩka. Na ndona kwao nĩ itũra rĩretwo Kĩangigĩ, Kariara, Gatanga. Kũrĩa kwa mheshimiwa wakiri Mũrĩu. Nĩ andũ a Kariara. Ĩ Kariara ĩha? Kariara nĩyo ĩ rũgongo biũ kũrĩa mũtitũ. Mũtitũ. Oh. Kĩarũtara taũni, Gatũra, Ndaka-inĩ, icio ciothe ciĩ Kariara ward. Oh, rĩu rĩ, nĩ erĩga gũkwĩrwo nĩ mũthuri na mũriũ. Ĩĩ, mũriũ wake rĩ? Ĩĩ. Nĩ erĩga gũkua. Nĩ arĩ mũriũ ũngĩ ũkoragwo e pilot. No ndaiguithanagia na ciana ciake. Araikaraga e ika. Rĩu CID rĩ, nĩ mete ũguo rĩ, nĩ maratire family Kũkĩmahũnga mahũri. Maheane ũhoro. Hena mũirĩtu ũmwe ũramwĩta cũcũ ĩ. Ĩĩ, nĩ gacũkũrũ gake. Ĩĩ, na ũretwo Njeri. Mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ erĩga kũneana video. Kuma Athiĩ mũciĩ mũciĩ ũyũ. ũcio rĩ, nĩ arekondire ka video. Aikagĩria ithe akĩmwĩra rora mũciĩ wa cũcũ ũrĩa ũhana. Rĩu ka video kau rĩ, gegũtumũra ũhoro. Tondũ nĩ akwĩrwo atĩ, nĩ akũhatarĩria atĩrĩrĩ, onake ũkĩingĩra rĩ, waingĩrire atĩa? Waingĩrĩire kũ kĩa Waingĩrĩire kũ? video? Tondũ ngĩti yake rĩ hinge. Tũhe ũhoro Njeri. Kũrĩa waingĩrĩire na ũkĩoya video ya nyũmba ya cũguo. Family rĩ, ĩrerwo yambe yũke ĩtarangĩrie. Na ũhoro ũyũ atĩrĩ, kinya rĩ mũramũtũmagĩra mbeca na mũtirathiaga kũmũrora rĩ, ona akĩrĩ mũru ũguo rĩ, yona tũkiuga arakĩrĩ mũru biũ, ndaraiguithanagia na andũ. Mĩeri 9 rĩ, mũtakũmũrora rĩ, nĩ makwenda makĩtarĩrie tondũ borithi irekũĩra mũtumia ũyũ nĩ kũragwo oragirwo. Nĩguo kũrecirĩrio. Nĩguo kũrecirĩrio. Niĩ nguga thigari irute wĩra wacio, marũmĩrĩre kĩndũ gĩtagwo mana kĩhoto, fitina kando, rũmena kando, tũmenye cũcũ rĩ, nĩkĩ kĩamũrĩa. Na ithuĩ arĩa twĩ muoyo na ithuĩ arĩa twĩ na akũrũ aitũ rĩ, tũkĩthome na rũgano rũrũ o ta ũrĩa twaugire wiki ĩkĩambĩrĩria, tũthome na rũgano rũrũ, reke andũ marore akũrũ ao. Tũkamang'etagia. Makang'etagio. Nĩguo. Wakinya weekend rĩ, ũtateng'erete bypass rĩ, Ng'etia mũkũrũ waku. Ũng'etie mũkũrũ. Ng'etia tata wanyu. Ng'etia your brother. Ng'etia your sister. Wahũraga thimũ waigua gatiroywo rĩ, tiga gũtua nĩ agatigire mũciĩ, athiĩ mũgũnda. Thiĩ gwake. Guthũka ũthiĩ ũmũrore. Nĩguo. Tondũ gĩkuũ ta gĩkĩ nĩma no marie na mauge ndaraiguithanagia na andũ, ararĩ antisocial, ona ararĩ mũru, ona nĩ augĩte ndagaceragĩrwo, ona no kwĩrwo mĩario yothe. No we weragwo rĩ, waiguaga ũguo nĩkĩ? Ta rĩu Kamau ũngĩkorwo ũgĩturwo nĩ handũ na uge ndũgũtwarwo thibitarĩ rĩ, Mwangi, niĩ ndĩ mũrata waku rĩ, ngĩagĩrĩirwo nguoe kĩa hinya ngũtware thibitarĩ. Nĩguo. Wahona rĩ, ũkanjiguithagia kĩrĩa gĩatũmaga uge ndũgatwarwo kĩ thibitarĩ. No ti ũikare haha njuge augaga ndagatwarwo thibitarĩ, augaga ndakang'etagio, atwĩrire tũtigathiage kũmũrora, atwĩrire tũikagie oro mbeca tu. He baba ndabataraga gũtinda akĩrorwo, endaga o mbeca. Thiĩ ũmũrore ake akũingate. Nĩguo. Tene rĩ, o hanini tu rĩ, twĩna ndagĩka 2 3 rĩ, tene tũgĩkũra nĩ ndaigua kĩndũ gĩetagwo family get together. Nĩ itũraga family get together, yani mwako atĩrĩrĩ, hĩndĩ either thigũkũ ya Easter kana thigũkũ ya Christmas, nĩ family nĩ ciacemanagia. Ona ũngĩũria andũ na mwĩroreri witũ no atwĩre rĩ, rĩrĩa rĩa mũico macemanirie mũcemanio wa cousins icio ti ciana cia tata cia mama, rĩa mũico macemanirie nĩ ũkuona mati ndũngĩririkana rĩrĩa rĩa mũico mwekĩrire mũtu na tũtũma kondo mũgĩthiĩ kũgeithia tata wanyu ũrĩa wahikĩte na kũrĩa roko twendi. Kĩũria kĩu kĩna ndemano, kwĩna mũndũ ũrongoreirie. Aca nĩ kũria tworia atĩrĩrĩ, woria kana cousins nĩ macemanagia. Na ndinagweta mũndũ. Ĩĩ, no ũyũ wĩ haha mwĩnake rĩ, cousins mwacemanirie rĩ rĩa mũico? Ndingĩririkana. Easter rĩ, nĩ waugire tũtige gũthiĩ kũrora kũrĩa matũra-inĩ, tũrorage Mombatha. Nĩ wega gũcera, no nĩkĩ twa replace Mombatha na gũthiĩ na kũu nja, twa replace na gũthiĩ kuona aciari aitũ? Hau no wani challenge. Nĩngwĩta mũcemanio wa my cousins. Ngiri icio 10 ũgũthiĩte ũkahũthĩra bypass ũgũkenia andũ na ti anyu rĩ, ũngĩkĩgũrire mbĩrũ 2 cia mũtu, ũthiĩ wĩte atumia arĩa hau hanyu gĩcagi, ũmetere thigũkũ atumia a ndigwa kũu kwanyu gĩcagi, ũthiĩ ũmete hau hau macemanagia hau matũngano ma njĩra, ũikare nao ona magĩkũhe kĩrĩra kĩa matũra manyu, ũmũnengere mũtumia kamũtu kamũtu kamũtu. Rĩu ngiri 10 wathiĩ nacio bypass, ciakererwo ciakererwo, aya mũrakererwo nao ti anyu. Ona ũyũ gũkũ karĩ nĩ ũrokeire. Thiĩ na mbere, ti anyu. Ti anyu. Magakũgana hau ũrĩa ũchafuaga metha na kwanyu gĩcagi no mbu. Nĩ wega ũgathiĩ warathimwo nĩ mwathani, nĩguo coka itũra. Handũ ha gũthiĩ kwĩganithia kũrĩa Mambatha na andũ matarĩ anyu. Ona kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, thiĩi mũhunjie thĩ yothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwanyu. Tũririkane Jerusalemu. Thengio Mwangi, uga ũhoro. Niĩ ngiuga ũhoro. Coke Gaturi na thengio by the way nĩ gũka. Ĩĩ. Ngũcokerie ngatho mũno Nĩguo. nĩ ũndũ wa gũkinya gũkĩhe kanya kau na family yothe ya Inoro, kwambĩrĩria kinya production kinya arĩa makwaragĩria na mena harĩa thutha, tondũ kuma ndoka gũkũ mũthenya wa Monday, onokorwo nĩ ũhoro itarĩ ndeka rĩngĩ, nĩ wandwarithia wega. Nĩguo. Ũhana ta mũndũ ũtarĩ gũswim, nĩguo ndokire haha Monday, wacoka wathiĩ gũthomithĩria gũswim harĩa hariku mũno. Wandwarithia hau hariku, no ndũnareka nyue maĩ. Nĩguo. Thengio mũno. Nake Karibu sana. mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ, na arĩa maratũtũmĩra message magĩtwĩraga nĩ marakenire, nĩ makenio nĩ wĩra ũrĩa twaruta wiki ĩno. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndĩmwĩrirĩrie weekend njega. Niĩ ndacoka kũrĩa gwitũ Murang'a, ngũgerera harĩa maragwa, ngeithie mũthuri wĩtagwo Lameck, endagia tairo. Anjĩrire ngĩrĩkia ũguo, ngĩoya gaceki ka wini. Ũmuone ũmũkore harĩa maragwa. Na Lameck ndiga ndũgete delegation. Nĩguo. Njoke weekend ngũgĩkorwo kũu, ngũceranga matũra macio, ngĩithangagia andũ. O toguo twauga, Nĩguo. andũ nĩ macoke icagi-inĩ. Na gwitũ kũrĩa Gaturi, itũra rĩnini rĩtagwo Kĩrigũ. Kũrĩa kwa ta mũrũ mwanake ũtũbuatĩte mũno wiki ĩno, tagwo Macaria wa Matia, no wĩtaga Wekesa. Nĩ kũrakinyire maĩ ma mũberethi for the first time kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Maĩ maumĩtio kũrĩa mũtitũ, kũrĩa kũu nĩ mathiaga constituency Kĩru, magaikũrũka, magokĩra mũkũrũ wa Nyagathanga, matũra macio ma Kabũi, magathiĩ kinya handũ hetagwo Kangara. Rĩu gwitũ mũciĩ maĩ mekuo. Nĩ tũracokia ngatho mũno kinya kwĩ mheshimiwa witũ Nĩguo. Ndindi Wanyoro nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Good, Na rĩrĩa nice. ũkaga Gaturi rĩ, ndigagĩgũtwara harĩa mheshimiwa Ndindi Nyoro aciarĩirwo. Nĩguo, nĩ Njoke ngũtware thukuru ĩrĩa twathomagĩra ona gũtuĩka nĩ yacenjirio rĩtwa. Nake Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mũgeni ũtarĩ mwene ndarĩ mũtugi. Rĩu no ũnjĩtire, Rĩu ũnjĩre naniĩ rĩ, ũkocere Gaturi. Waria na andũ arĩa maigaga ndayarĩ yaku rĩ, mweri ũyũ ũngĩ rĩ, Muthenya ũrĩa ndayarĩ yaku ĩtandĩkĩtwo kaũndũ kangĩ rĩ, nĩguo ndũke tũcere gaturi. Nĩguo nĩ ngoka tondũ nawe no he gĩtĩo mũno thikũ icio 5 ndũnandĩria, koguo nawe ũngĩnjĩta rĩ ngũkĩa gwĩũka nĩ kĩmwangi. Ndacokia ngatho. Asante sana. Ũgĩe rũgendo rwega. Wahĩtũkĩra harĩa Kaharatĩ rĩ, tonya Lily Bose nĩ akũne marigũ. Githĩ ndwahona Kaharatĩ? Ndahona. Oya marigũ me hau ũthiĩ ũrugĩrwo. Thank you. Ndikuongerera. Mwĩroreri njĩtĩkĩria thutha ndagĩka cigana ũna tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre, tũkorwo tũkĩgũra ng'ũndũ njega, mĩgũnda mĩkinyanĩru, mĩgũnda ĩgũcokia waigĩrĩra. Tũgũkorwo na Zachary Kariuki wa Fervent Properties kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 na tita gũkũ gwĩkaga atĩa Mwangi? Tita gũkũ kumagwo ona arĩa maumire rĩ macokire makĩugaga mĩrũri. Ĩĩ, na angĩ marĩragĩra ngiri-inĩ makĩũria no tũke harĩa Kaiyaba-inĩ. Tita gũkũ kumagwo, tathiĩ na wega ĩ, na Ngai agũtongoria. Thank you mũno. Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ne kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nekakokochi wering'ung koip. How far will you